Nĩ igoti-inĩ rĩa Thika kũrĩa atano aya makinyirio mbere ya mũcirithania Oscar Wanyaga na thitango cia gwĩkĩra thaini cia maheni na ũici wa ciringi mirioni 4. Kũrerĩkana atĩ gatagatĩ ga tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku na tarĩki 10 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ, atano aya nĩ makuruhanirio na ũici wa mbeca mũigana wa ciringi mirioni 4 iria nĩ cia thirikari ya Kiambu. Atano aya arĩa nĩ Elijah Mungai Mukinya, Lawrence Mutwiri Njeri, George Njoroge Macharia, Mary Wairimu Nyota na Esther Njeri Waweru nĩ makanire thitango ici na marekererio na bodi ya ciringi mirioni 1 o mũndũ kana ciringi 200,000 mbeca baribari o mũndũ. Igoti nĩ rĩkĩrĩire atano aya mũkana wa gũkinya wabici-inĩ nginyagia cira ũyũ ũgatuithanio, naguo cira ũyũ ũtanyĩtwo gũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 25 mweri tũrorete. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.